Nĩ kiuma nĩ Nyeri. Okay. Tugacoka tukauma Nyeri tugathamĩra mwena wa Subukia Tetu. Okay. O Subukia nĩ kũrĩ Tetu. Okay. Nĩ kũrĩ Tetu Subukia. Na mũkuonanĩra kũrĩ u. O marima. No kwenda gũtũhe karũgano kau tondũ kaingĩ njiguaga couples rĩ ugaga ũrĩa mose no kwenda kũheana karũgano kũrĩa mose madini hau mwĩrutĩre karũgano no aheane tondũ ndĩrĩria mũno. Okay, rĩu niĩ mũtumia wakwa kũmwona rĩa mbere na muoneire kũndũ gwĩtagwo Gĩthogoro. Aha. Ya gũkũ na Gĩthogoro. Tondũ naikaraga Gĩthogoro. No naikaraga Gĩthogoro narĩkia kũbutwo wĩra kũrĩa nandĩkĩtwo. Nandĩkĩtwo handũ hetagwo flat Kiambu Road. Okay, rĩu niĩ ndĩ o hau okay, mũirĩtu nonire agĩũka gũtuma nguo handũ no nĩ kwĩririkania okaga kwĩririkania. We nĩoĩ gũtuma no rĩu nĩ aceraga ha mũirĩtu ũngĩ wa kuma gwitũ mũciĩ rĩu okaga kwĩririkania. Rĩu niĩ ndĩ o hau nĩ nonire kairĩtu no before nĩ kone before nyone mũirĩtu ũcio nambĩte kũmuona agĩũka kũgũra maguta ma tawa. Atambĩte rĩu gũka kwĩririkania gũtuma. Na mũirĩtu ũcio kũringana na ũrĩa namuonire ngĩona mũirĩtu ũcio angĩekuo. Agĩkenia maitho maku. Kwanza reke ngwĩre he gakobi ekagĩra. Ambia gũcina. Kĩndĩro cia gakobia. Ambia gũcina. Okay, gakobi ekagĩra tondũ ngwĩciria ndaikarĩte wega ũguo mũno koguo ndangĩahotire kũgũra gakobi gathaka wega na gakobi kau gaĩ kanini rĩu ekagĩra gakainama mũtwe mwena ũmwe. No wamwendirie na gakobi gake. Kau reke niĩ nĩ kandathimaga mũno gakobi kau kaba kwaria ma. Okay, rĩu mũthenya ũmwe o ũguo okaga kwĩririkania gũtuma nguo rĩu na niĩ naceraga huwa mũtumia ũcio mũno tondũ wa kuma gwitũ Embu. Rĩu mũthenya ũmwe ngiuga nĩ ngwĩhiũria nĩguo ndĩmwarĩrie. Okay, makinya mathaa ma kũinũka akiuga nĩ arenda kũinũka. Niĩ ngĩrũgama hau mũrango-inĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda security? Okay, nĩ ũkwenda kumagario? Nĩ ũkwenda security? Ndaririe no nĩ athekire kidogo. Okay, no ngĩona atĩrĩrĩ na tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndamwarĩria na ndanaria no nĩ atheka kidogo reke ndĩmũbuate. Reke mbuate mũndũ wakwa. Ngĩmũbuata agĩthiĩ thutha. That feels scary. Rĩu mumĩte thutha ũnyũmba. Nĩ mumĩte thutha kĩa biũ. Nĩ mũtiraria? Aca. Rĩu naigua nĩ thutha wake nake mbere. Okay, agĩthiĩ gũkinya gate-inĩ. Agĩthiĩ gũkinya gate-inĩ akũrĩa maikaraga ngĩmũkinyĩra. Okay, na mũkinyĩra ngĩmũrũgamia. Ngĩmũra niĩ njĩtagwo Nyaga na nĩ nguonete thikũ nyingĩ no niĩ nĩ ndakwenda. No rĩu thĩna nĩ atĩ ndangĩetĩkire kũrũgama na niĩ mũno tondũ ndangĩendire sister yake amwone tondũ maikaraga na sister yake kũndũ gwĩtagwo Huruma kũrĩa mũnji wa Huruma kwa andũ akũrũ. Mũgũthiĩ nginya Huruma? Na mumire thutha nginya Huruma. Okay. Rĩu ndangĩendire kũrũgama na niĩ mũno tondũ ndangĩendire sister yake amwone marũgamĩte na mwanake. Rĩu twaririe nake ta ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ akĩingĩra kũrĩa aikaraga rĩu na niĩ ngĩcoka kũrĩa narutagĩra wĩra. And the rest history. Rĩu nĩ mũkũ-date how long? Nĩ twaikarire tũkĩ-date tondũ twaikarire kĩndũ ta mĩaka 2 or 2 years. Okay. Ũicoka rĩu mũgĩkĩ-decide gũthondeka family. Okay, rĩu sister yake nĩ akoretwo athamĩra kũndũ gwĩtagwo Dandora na nĩ endagia nguo cia mĩtumba kũrĩa Gĩkomba. Okay, rĩu ũyũ akĩaria na sister yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa nĩ ririkanagia gũtuma nguo na tondũ nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ no ũndeithie na mbĩrũ ĩmwe ngatumũragĩra nguo kũrĩa rĩu ngendagĩria andũ. Manyita. Okay, rĩu nani noigua nakoretwo nabutwo wĩra kũrĩa narutaga wĩra rĩu niĩ nakomborete kanyũmba Gĩthogoro. Rĩu oka Gĩthogoro gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩaikarire. Rĩu niĩ ngĩmwĩra bandara ya gũtinda ũgĩthĩnĩka mũno atĩ ũgĩcaria kũrĩa ũgũkoma kana ũgũikara kũĩ na tondũ nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa kĩa biũ ko tangĩũka tũikaranie rĩu gĩko kĩanjĩrĩirie hau. Nĩ he handũ abacia nĩ akwendaga kũnjinĩra mbica haya no nĩ akĩrũnga angĩkorwo nĩ kwaga kĩmũkenirie hihi ndikĩũĩ ndingĩmenya no arĩ o sawa. Na thabarĩ yanyu ya kenjire family no rĩu aciari nĩ mũkũmamenyithia nĩ mamenya rĩu? Okay, niĩ nĩ ndambire kuma kĩrĩa niĩ ndiahĩtwo ona tũtiahikanirie hĩndĩ ĩyo niĩ ndathire wĩra mwena wa Baba Ndogo.
Tondũ naigua nĩ ndoĩ gũtuma na kũrĩ kambuni ciakoragwo kuu ciekaga atĩ ciarutaga wĩra wa EPZ yani. Koguo kũu nĩkuo my sister andeithĩrĩirie haha ya fair ngathiĩ gwetha wĩra EPZ. Na ngetha wĩra ngĩruta wĩra wa gwetha wĩra wega mĩeri ta 6 ũguo. Na hĩndĩ ya mũico mweri ũcio wa 6 ngiumĩra ũguo tondũ twetagĩrĩra andũ maumĩra nji tũingĩre nao makĩingĩra tũkaingĩra rĩu tũkauma nona nĩgetha tuoneka no tũiguĩrwo narĩ tha. No mũthenya ũmwe ngĩaria na Gĩthweri rĩu ndarĩrie na Gĩthweri tondũ rĩu nĩnogete mĩeri 6 na hĩndĩ ĩyo ngari ciekĩragwo speed governor. Koguo rĩmwe nĩtwathiaga magũrũ ndathiaga nginya magũrũ nginya Baba Ndogo gwetha wĩra ũcio. Rĩu maici akĩnjĩra rĩu wona waga wĩra rĩ no menye rĩu nĩgũcoka gĩcagi. Niĩ ndaigua gĩcagi nĩ Subukia rĩu Subukia ona ndiaikarire Subukia ona ndirĩ mũikaru by the way. Niĩ Nyĩrĩ nĩkuo njũĩ mũno gwĩtagwo na Rumoro kũndũ gwetagwo Mare Matanya na kũu ũguo nona kũu nĩkuo niĩ ndereirwo ngathomera kũu na ndaumire o kũu ndĩ o kĩrĩa. Koguo Subukia ndikarĩte no rĩu ngĩginũkire Subukia. Niĩ ndaigua ũguo rĩ rĩu nĩguo ndaririe ngiuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa mũico njĩrirwo na ndaga wĩra mweri ũyũ rĩu no gĩcagi ngũinũka. Ũrĩa kumbe ũrĩa wahĩtũkaga nĩguo ndaria na Gĩthweri nĩanjiguire ngĩaria akĩnjĩra ũka atĩ wethete wĩra mĩeri igana ngĩmwĩra 6 na rĩu ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. Tamakanjĩtirio kĩbandĩ na ngĩingĩra wĩra. No ndakĩingĩrire wĩra wa helper tondũ nona ndĩndoĩ gũtuma no ndiũĩ gũtuma na macini ici cia thitima. Koguo nĩndaingĩraga ngagwa interview nĩndaingĩraga ngagwa tondũ ndiũĩ kũ-operate ya thitima koguo ndamĩra ngagĩkombũka ũkarutwo ihenya. Koguo ngĩruta wĩra nĩndarutire wĩra EPZ. Ũguo nĩ ũtuma nguo. Nguo nĩ ũtumaga wega biũ. Nguo nĩ ngũtuma rĩu. Properly. Nĩ ũkũ design. Rĩu nĩndatuĩke rĩu nĩ designaga. The more ũratuma nĩguo mũndũ athiĩ ũmenyete. Mũgĩcoka rĩu officially mwanjire gũikarania rĩ ta mũthuri na mũtumia. Twambirie 2005. Nĩguo rĩu mwaiguithanĩirie. Nĩguo tũikaranirie. Nĩguo tũiguithanirie. Yes, thabarĩ ĩgĩkĩanjia. Right. Na hihi mũraigua rũgano rwanyu rwa mbere nĩ maũndũ marĩkũ mũkoranĩte namo especially hakinya nĩ nditi-inĩ nĩ mwakoretwo na kahinda ga gũthiĩ thabarĩ ya gũkorwo mũgĩetha mwana. Yahanaga atĩa especially in the beginning. Rĩu niĩ nĩ ndarĩ na gathĩna ndarĩ nako. Tondũ ona ndĩ wĩra-inĩ o kũu rĩmwe ona nĩndatigire wĩra ũcio nĩ ũndũ wa o maũndũ macio ũguo mathĩna ma mwĩrĩ. Mathĩna ma mwĩrĩ. Tondũ rĩmwe ndakinya thikũ-inĩ yakwa rĩ nĩndarwaraga mũno. Nona ka mwĩrĩ nĩndarwaraga mũno ndanyitagwo nĩ ruo na rĩmwe nĩndagũaga. Nona rĩu ũrĩa watũrũgamĩrĩire buro nĩenyanagĩrĩra mũno. Nĩacautagĩra mũno kuo akanjĩra uga nĩkĩ kĩragũthumbũra. Oya indo uinũke rĩu nĩndaiguaga kaũndũ kau nĩndaiguaga ũru mũno tondũ nona we nĩamenyete tondũ no nginya ingĩaheirwo rũtha nyinũke. Ndoĩ tondũ naigua twarĩ ndũgũ no ndoĩ. Rĩu kuma hau ndaruta wĩra ngĩcoka niĩ ngĩnoga tondũ ndahetwo wĩra operation yarĩ nditũ. Arabu mũĩ ndegũka mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩ gũtirĩ na overtime. Nĩndaigua gũtirĩ overtime na nĩguo nogire rĩ to ngĩthiĩ ngahingĩra kĩoro ngarega gwĩka atĩ gũthiĩ na mbere na wĩra. Operation ndĩgũkiuma tondũ no na EPZ rĩ mũndũ atumaga handũ hake ũguo. Koguo target ndiaumire. Koguo ndokire kũrorwo kĩoro ngĩmera niĩ ndingĩũka kũruta wĩra ko gũtirĩ overtime tondũ mathaa ma kũinũka nĩmakinyĩte. So niĩ ngĩnoga ndiarokire mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndakoroka mũthenya ũngĩ ndikũrĩhwo nginya njoke wĩra tondũ nĩrĩtwo njoke wĩra no nĩndaregire nĩndaiguĩte nĩnogete biũ. Arabu no na ndĩrarĩhwo ndaruta wĩra wa moko no ndĩbundi. No ndĩ kũu no ndamenyete kũrangaranga macini. No ndebundithagia. Nĩ ũdiagnosis nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mwĩrĩ waku nĩ ũĩ thĩna wĩha. Hĩndĩ ĩyo rĩ kana gũtirĩ na ũma we no kũmenya kahinda nĩkoroko na kena ruo. Na kena ruo no rĩa mbere nĩ kũnunuha no na ndaingĩra wĩra mũthenya ndaingĩrire mũthenya rĩa mbere ũguo nĩ kũnunuha hĩndĩ ĩyo ndanunuhire tondũ my sister tũgĩthiĩ Baba Ndogo tondũ rĩu ona ndona wĩra my sister nĩandeithirie mũno my sister by the way harĩa Ngai amũrathime. Nĩandeithirie akĩngũrĩra gĩtanda ũguo tũgĩthiĩ twĩkomborana nyũmba na mũirĩtu. So agĩthamia mũthenya ũrĩa athamagia nĩgetha rĩu thiĩ na kũ Baba Ndogo nĩgetha nyumage hakuhĩ ngathiĩ wĩra handũ magũrũ ndambirie kũnunuha.
koguo ndathi wira ucio ni ndanunuhire muno na ngikwo first aid tondũ nĩ kwarĩkĩre thibitarĩ o kũu ngĩrema koguo ndatwarirwo na ambulance ngĩthiĩ ngĩkwo first aid rĩu ngĩthecwo macindano ũguo rĩu ngĩkoma thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ na ngiuma rĩu hĩndĩ ĩyo mũrĩ o hamwe aca hĩndĩ ĩyo tũtirahikania niĩ ndathiĩ rĩ ndaheo rũtha ndirĩ mbeca ndũrĩ thimũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ nginya thimũ koguo niĩ ndaumire o Mathare no thi magũrũ t-shirt ĩyo ndekĩrĩte kahoiti gũkũ guothe kahanaga na nunuhĩte rĩu koguo nĩ ũrona ũrĩa hana njuĩrĩ ngĩcanũrio na ndikĩrĩ koguo ndacemanagia na mũndũ manjũragia monaga ta itiraigua wega manjũragia mũndũ nũ manjũragia mũndũ nũ rĩu niĩ no ritho ndaheaga mũndũ gĩkinya mũthaiga magũrũ rĩu ngĩikara hau njĩtĩrĩ ndereba mũno wanjiguĩrĩire tha akĩona ũyũ na tondũ sawa ndarĩ sawa akĩnjĩta akĩnjũria nĩkĩ rĩu nĩguo ndamwĩrire nyuma thibitarĩ ndatwarĩirwo ira ndĩratigwo so akĩngua akĩndwara ndarikara mũji wa Hurumai my sister nĩ kwaikaraga koguo nĩkuo ndacokaga koguo ngĩthiĩ ngĩkora nake my sister nĩ mokire kũnjetha na magĩcoka mũciĩ na makĩngora ngĩikaikara ngĩcoka wĩra ndacoka wĩra rĩ rĩu nĩngũtiga kũnunuha rĩu after nĩ ndathumbũra ngĩambia gũthumbũragwo rĩu nĩ bleeding rĩu nĩ ndaura mũno makĩria ya ũrĩa no niĩ ndiamwĩrĩte nĩ ndĩragerera ũruti ũcio tondũ nĩ ndatwarirwo nginya Kenyatta nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe ndambũrindire mũno yani serious biũ twatigĩtie ciringi ĩmwe yarĩ Airtel hĩndĩ ĩyo ũrĩa twaikaraga nake rĩ getagwo Eliza no ndĩmwĩte my cousin tondũ twaumĩte nake gĩcagi mwena ũmwe Eliza nĩwe wahũrire thimũ akĩfurashi na thumuni ĩyo nake my sister agĩkorwo arĩ kĩrĩa arĩ oni so akĩhũrĩra my sister nĩo mokire kũndwara thibitarĩ Kenyatta marĩ sister ciakwa igĩrĩ magĩndwara Kenyatta ona ndigũthondekwo ndiathondekirwo nginya ũtukũ ũcio imagine maugire atĩrĩrĩ maugire no anga ndĩraruta atĩ airĩtu nĩguo mekaga koguo ndageria kũmũiguithia makĩnjĩra ona acio mokaga magatũiguithia ũguo koguo niĩ nderigĩirwo tũikũrũka stairs-inĩ ndakomire hau gĩtĩ-inĩ nginya rũcinĩ koguo thina ũcio nĩguo gũcoka ũke mwageria kũgĩa mwana nĩ wa contribute ndũgũthira rĩu rĩ nĩ nderagwo nĩ hormones na ngerwo rĩngĩ ndahika ndagĩa kana thina ũcio nĩ ũkagũthira no ndahika rĩ thina ona anga nĩ hĩndĩ wongererekire rĩu piũ ũkũmenyera ha rĩu niĩ namenyire tũrĩ oku Gĩthogoro tondũ thutha wa kũrĩkia kwendia nguo iria endagia nĩ narutangire mawĩra maingĩ tondũ nĩ tuonire kawĩra ka nguo nĩ karathiĩ thĩ ngĩruta wĩra wa mũjengo ngĩruta wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo bathi ngĩruta wĩra wa gũthambĩria andũ nguo ngĩruta wĩra wa kwendia CD rĩu ndĩ hau kawĩra-inĩ ga CD hau nĩo thĩna wanjĩrĩirie tondũ he kaũndũ kahapenire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩ anjĩrĩirie kũmblind tondũ reke ngwĩre mũtumia ũyũ amblindaga thakame ĩgatũrĩkania maturesi ĩgaitĩka rungu rwa rĩrĩ rĩu niĩ reke ngwĩre wĩra wakwa mũnene wa gũkĩra kĩroko wa gũthambia thakame tondũ aitaga thakame ĩkaflow ĩkauma nginya mũrango-inĩ ndagaga karatathi ũrĩrĩ nona ni karatathi ka naironi koguo ingĩahĩtirie ũrĩa mũndũ egarũraga gathonge mwena rĩ nĩ ũguo rĩu thĩna ũcio nĩ wathire na mbere biũ nĩ twathiaga thibitarĩ na agathimĩrwo akerwo nĩ hormones na agathecwo cindano ĩgatiga kura no aikaranga kidogo cindano ĩrĩa yathira hinya bado thakame ĩgathiĩ na mbere na gũitĩka rĩngĩ niĩ ndaturagwo ndaugaga mbunyũmba ndakona ruo rwa mwana tondũ rĩu nĩ ngĩrũĩ nona ndanyitagwo nĩ ruo ta rũu yani every month ni biũ ona ingĩatwarirwo thibitarĩ njage gũkwĩra kũrĩa ndĩ mũrwaru rĩ ona nĩ kũrigwo arĩ sawa ndũkũmaka I can imagine tondũ I'm assuming nduonete ũndũ ta ũyũ hau kabere niĩ ndionete ũndũ ta ũcio na reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ wathumburia na ũgĩthumbũra nginya meciria no rĩu tondũ nĩ ndamwendete na nĩ twahikanĩtie rĩu gũtirĩ ũndũ ingĩekire tondũ reke ngwĩre tũikare na tenake o kuu Gĩthogoro kwĩna ĩndĩ oirire thakame mĩeri 7 ĩtegũtigithĩrĩria every month ona ti every month nĩ o mũthenya no ũtukũ mĩeri 7 ĩtegũtigithĩrĩria tondũ wana wĩra ndahotaga kũruta by the way oimaga ũrĩrĩ arũgama thakame ĩgaitĩka
riu ni wira wakwa munene wa guthambia tu thakame nyumba ona nduguthie riu natwika primary caregiver undu ucio no athumburire muno reke ngwire undu ucio no athumburire muno no riu undu ucio no athire na mbere no githie na mbere no turi hau tugiciria tuthame ku twaikara Githogoro na tugithamira kundu gwetagwo Thindigua. At this point ni twiru wina thina wa mikugo ni mureciria kugia mwana kana ona uhoro ucio ndukite no turetha mwana no nai no riu muretha mwana no kubindira breed tondu no na ginya ona turi o Githogoro ginya thibitari no ngomete no na ngakoma ndakomete ona utiri na situation njega ya kugia mwana gutiri tondu no na ni ndawa ciraguturia tondu acuragio ni tutaheagwo rimwe ya kate muno ri gathecwo cindano uguo riu twaturite uguo mwathama riu twathamira kundu gwetagwo Thindigua thina ucio bado nduguthira thina ucio reke ngura no watuthumbura tondu ni twacera thibitari nyingi twacera thibitari tondu arafu kuhuthira mbeca nginya thibitari tondu reke ngwire mbeca iria tuhuthirite na murimu ucio wana kora ni migunda mundu endire kugura ni onga gudire migunda wana makari thaici muno ni angire na makari make no mbeca iria ciothe twathukumaga na wira witu tie twari mwega uguo muno aca no kugeria mbeca iria ciothe twathukumaga ciathiaga thibitari riu reke ngwira maundu macio ni matutindikire muno no na ni twagereire maundu maritu na kuri andu kuri arata ni twagereire maundu maritu muno tondu wana rimwe ni twakiraga uguo tukaigua ati yani andu makanjia kuga ati mutumia wakwa agaga kugia mwana ni tondu andaire anaruta muiretu wanyita riu ni twahitukagira maundu maritu muno na ni ugatwika ati mutumia wakwa agaga kugia mwana tondu nie ndire na hinya uria yani ndingihota gwikira mutumia nda wanyita riu ni twagereire maundu maritu muno tondu reke ngwire mundu atari mwana mundu ageragira maundu maritu muno aiko tu wetwirire itu ati ndurenda tondu no hena andu matuaga o matirenda but aiko ni urenda in terms of family ni mari supportive kana kwa hanaga atia I don't know kan ndungihota kwaria miena yeri family okay riu mwena wa family ri kuri ndarwaraga muthuri ageta mami akamwira he riu nake mami rucini mai haha aumirio na ikuru ni akinyire tondu ni ararigwa atirika mwana wakwa rinwo niki mami ni okaga na makandwa ara thibitari na ni guthie yani gusafa kurenda na safa thibitari ringi ni wiriu ni kwandimitwo muti na mbeca icio mathaa ni makinyire okerwo ume one athire gwetha mbeca na ni uruturirwo nja wa gate we nja wa gate sentimiri na nona kuria sentimiri rangata okerwo he no umirio mweterere nja nginya mbeca cioneke no kuineinira hau nja na no uraburi hindi uruo imagine ni wagiatha guthira thakame mwiri tondu uyu ni athiraga no ta makadiri ndongererwo ndathie nginya kiorongera ni kurugama ngenyitagirira uguo kiongo kana guthie ngaigua nginya ndihota ni kiongo kundia na no ni magana clothes kana no riagwa kugwa buku yani una rimwe ndimenyaga wari thina wahanaga atia tondu riu ni past niguo riu ndirauga no rimwe ndecire ndimenyaga wakoragwo uhana ni ndiere wagwathiaga atia family your mom was nearly supportive muno mami tondu rimwe nona etirwo ni aguka oko ni sister ta icio cia kwaria twaga mbeca ri rimwe nginya ni atumaga mbeca tukahota guthi thibitari ne matuteithagiriria ndingiuga ati kuri hindi ndaikara nyumba uguo njagite mbeca aca kitwambe twikirie ni tucoke ithu akaida gatakire kuraihu na ni njue ni kire ngenie ni turari horo wa past kugo ni undu muthiete through na muka overcome kugo there's a light at the end of the tunnel mwiroreri tugithina mbere na kuhaniria na mundu gwitwo Muthoni na Nyaga ni maikaranĩtie hamwe makagerera especially diti andu aria ndanagwa gikaro giki by the way angikorwo he kindu kigitumo wagage muno makiria ni kindu gigwitwo ndwari hi na cira na muno makiria ria murikarania na mundu tondu mundu e murwaru onawe ni urwaraga tondu he maundu tangihota gukorwo ona ugikihingia na ririkana ngumenyithia horo wa kindu gitwo maguta magukama ma Sour Milking Jelly maguta mega kuri we murimi especially wa ng'ombe cia iria tondu ng'ombe yaku ni gukorwo ikurukirio ria kwagirire they are 100 kana maguta maya ni 100% natural mationgereirwo kindu oro naki na ni mega kuri moko maku ithimirie cionekaga kuri maguta maya ni 200 ml 90 ml na 50 ml na we muikari wa Githunguri uri maga ng'ombe cia iria
Iria nyitanira na timu ya Sour Milking Jelly magoka ku ground nigetha mahote gukuonia uria maguta maya mangikira ng'ombe yaku megukorwo igakorwo memonanio mega muno makiria koguo ndukanage kwiyumiria this coming weekend kuma rucio muthenya wa Friday magakorwo hau nigetha makorwo magikuonia tukaiga ni Sour Milking Jelly maguta mega muno ni natural kuri moko maku na ni smoother milking. Start with a gentler touch. Twambe twikirie tucoke thutha kahinda takiri kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. Gatano tariki 25 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme Kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihorere Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihorere Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihorere Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu Makaino Keita. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Tugaicokereria haha thiini wa Kameme TV na ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira na ithwe we haria hothe uri we wi Kenya na we wi nja wa itoka cia Kenya na kengwire andu magayanaga rugano rwao nigetha ukamenya hi kaundu kari uragerera nduri wika tondu kaingirira mundu aragerera undu ni onaga tari wika kana tonaga thite mutigani especially ugedil no for more than ni mwaka miaka 2 miaka 3 ukageria gwetha kihonia na rimwe ukona nduri wika no angikohe no nduragerera tocio ndukaigwe wina thina nduri wika na mathina ni makoraga andu na couples makahota kuma overcome koguo ni mwang'ang'ana biu ni twang'ang'ana kia biu no twikuthindegwa o tugietaga mwana ni twaikarire mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu onginya mwaka wa 14 o tugiethaga mwana 14 good years o tugiethaga mwana. Okay, ndigwire tondu kaingire ni koragwo mwagirote mwahotirete guikara hamwe tondu
ma nĩ maũndũ rĩmwe ma separate andũ especially tondũ rĩu nĩ mũndũ gũtuka nĩ mũtumia toguo mũtumia na thĩna nĩ mũthuri wĩna thĩna nĩ mwaranagĩria were you communicating? Okay, kwaria nĩ twaragia tondũ ona rĩmwe nĩ akiraga kanjũria atĩrĩrĩ rĩu okay gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ atano kwanyu mũrĩ aigana Nyaga ni mũrĩ atano ithuĩ tũrĩ atano ikwanyu ithuĩ tũrĩ 10 double tũrĩ 10 yes okay na rĩu tũrĩ atano yes harĩa me mbere yakwa nĩ airĩtu koguo niĩ nĩ niĩ mwanake gwitũ ndĩ wika na nĩ niĩ last born niwe kĩhingana koguo rĩmwe nĩ akiraga kanjũria atĩrĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩa kũtangĩka atĩrĩrĩ ona nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ kũtangĩka atĩrĩrĩ kũtangĩetha kairĩtu ũhikie by the way na solution ta Sara Sara wa Ibrahim by the way anga rĩmwe ti kwenda nĩ wĩkoragwo nĩ kũmũiguĩra tha rĩu nĩ anjiguagĩra tha we ndũkuoya solution Nyaga rĩu reke ngwĩre niĩ nĩ namwendete na ndingĩte ona no mwendete ndakwaria ta pastors nĩ to mwendete ndakwaria ĩyo tiga kwaria ta pastors okay nĩ mwendete yes na niĩ ndingĩtĩkire kĩko gĩakwa gĩthũke aca rĩu nĩ anjiguagĩra tha kanjĩra atĩrĩ kũtangĩetha kairĩtu ũhikie rĩu niĩ namwĩraga kiugo kĩmwe angĩkorwo nĩ kũrĩ kairĩtu wĩigĩte handũ ndehera ũngĩendahikie thiĩ ũngĩrĩra ũndehere wandehera nĩ ngwĩtĩkĩra kũikania nĩguo namwĩraga ũgagĩkira tondũ kairĩtu ũkĩruta kũ ngakira ndabindagwo rĩmwe ngire tondũ ũkuga atĩ ũgũgĩthiĩ gwetha nĩ are you faith based nĩ mũrĩ etekia nĩ mwahoyaga hamwe twahoyaga na reke ngwĩre nona thĩna ũyũ nona thĩna wa mwana ũngĩ agũkorwo wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai no ũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno nĩ ũgũcanga ai nĩ ũgũcanga mwaneciria gũthiĩ mahoya he onake anakira akanjĩra rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrona thĩna ũyũ rĩu tũrabataranga Ngai tondũ no tũthire thibitarĩ twathiĩ na mandagĩtarĩ maraiga atĩa gũtirĩ mũndũ wĩna by the way gũtirĩ ndĩnderagwo no hormones okay tondũ nake tondũ no agĩthimĩtwo rĩ sawa rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ nginya rĩmwe I'm happy nĩ kĩgũthũ tondũ arũme he athuri maregaga magatigĩra mũtumia mũrigo wothe tondũ rĩmwe nginya rĩrĩ nĩ mũndũ nĩ athiaga kũroroka tubes ciĩ sawa yes tubes cikĩrorwo sawa ndarorwo rĩ kwanza nĩ nderirwo ĩmwe ĩroneka ĩrĩ hinganu ĩyo ĩngĩroneka nĩ teke nĩ kũhinga ĩrahinga okuo nĩ ciarĩ blocked nĩguo nderitwo ũcio nĩ uge wa ndagĩtarĩ rĩu ndiũĩ nĩ rĩu ndawa ĩyo ũrĩa mũndũ ekĩragwo nĩ ũndũ wĩruo by the way ona kũrorwo tubes icio okay and very comfortable ndarorwo rĩ ngĩkĩrwo ũguo niĩ no ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ciuna ndĩrenda mwana we ũkaga kiriniki hĩndĩ o hĩndĩ tondũ anjĩrire ritho rĩrĩ rĩngĩhinga ti kuga rĩrĩ rĩngĩ rĩtingĩona ũguo noguo twanjĩrire niĩ ngĩbuata kĩrĩa thibitarĩ nginya ngĩnoga okorwo nĩ kanitha ta ĩyo ndigũkũhenia ithuĩ tũrĩ twakomba mbeca tũgathiĩ kwanza nĩ kũmbuku ĩrambuku tarĩ nĩ arakĩonwo nĩ andũ aingĩ nĩ kũria agakomba ona ndiyo yakombirwo ngiri ĩyo tũgĩcoka gũthiĩ rĩ ona tũtionire mũtu ũcio na nĩ tũrĩhire ngiri na nĩ ya gũkomba na rĩu andĩ mũrwaru ndwarĩte kũrwara rĩu tũronda Ngai rĩu anga rĩu noyo ngĩingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ nĩgetha ngĩona kana nĩ ngũhona matũgĩeterera wokire ũngĩ gũgĩtuĩka angĩkorwo wĩna ihenya no ũke wone ũyũ ũngĩ rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ nĩ ndĩtũirie heire rĩ niĩ nĩ kũrakara ndarakarire arahe matũgũ atĩ anjũragia ciũria nginya ngarigũ rĩu njũkire haha one na aranjũria anga ũũ rĩu nona rĩu arenda kwambia kũndukania hakiri ciakwa tondũ anjĩrire arona thĩna wakwa nĩ wĩra shuarĩ na niĩ ndĩraigua nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ndĩrona ta ĩno mĩe twaumire hau ndaingĩririo nĩ ngari Kiambu thibitarĩ ndathire ndwarĩtwo thibitarĩ direct nĩwe nĩ ũrĩa burindire ndaburindi ona ndwathiaga handũ tondũ I can imagine kura thakame gũtirĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ in public ai rĩmwe mũndũ nĩ aremagwo rĩmwe ona ndatindaga ndaikaraga ũguo niĩ andũ meciragia nĩ kwĩyenda wĩyendete no rĩu ũrarigua atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ ũkĩanĩkaga maũndũ maku mothe rĩmwe nginya ũrathamĩra mburoti okorwo nĩ kĩoro gĩkĩ kĩa irima ndũngĩthiĩ ũtarĩ na maĩ
tondu nona thakame ĩyo yagwa rĩ nona nĩwe ĩrĩa araha so ũrathiĩ na bucket atimia mũrangi andũ angĩ metu atheru ĩ te no nginya mũndũ athiĩ na maĩ rĩu ũkiraga nyũmba ona ndwaragia mamenyaga ngĩtana rĩu njiguĩte niĩ rĩu nĩngũkwĩra nyũmba rĩu tondu no tũtingĩtinda ithuerĩ nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩngua ahũraga nguo na maĩ na bathi so nĩ ũrakĩona koguo tũtingĩikara nyũmba na no niĩ ndĩ nyũmba ndirĩ ũndũ ndĩreka hĩndĩ ĩyo koguo we nĩwe wathiaga hĩndĩ ĩyo andigire nyũmba ngĩigua rĩu niĩ ndakinya mũico niĩ haha no nguire gũtirĩ ũndũ ũngĩ nginyua capsules ciarĩ nyingĩ tondu niĩ ndaiguĩte nginyĩte mũico na reke ngĩkwĩre nĩma nĩ ruo rũrĩa ndakoragwo na ruo ndanyitagwo nĩ ruo ngageria kuga ruo ũkakora nĩ umanũkanirie nĩ ũrĩa ũraigua ruo hau no mũtumia ũcio amenyerie God mũrwaru nyũmba ngĩgĩtwara thibitarĩ ngĩwatwara thibitarĩ Kiambu kinya rĩu tuuma 2014 pole sana okay ona rĩmwe nĩ anyitagwo nĩ ruo ti rĩa mbere kana ti rita rĩmwe kana maita merĩ agwĩte nyũmba akerigwo tũrĩ onake o hau akagwa nake we nĩ wage kũmenya tondũ nĩwona rĩu nĩkĩo gwĩte no niĩ nĩ ndĩramwona akagwa na akerigwo yani no kona mũndũ ũcio nĩ athira biũ wana wamũnyita guoko nĩ ta mũndũ ũthiĩte no anyita no aikaranga ndagĩka nini ũgacoka ũkona rĩngĩ nĩ okĩra rĩmwe twĩ nake nyũmba akanjĩraga tarora moko make mahanaga white tondũ aitĩte thakame ĩgathira aitĩte thakame ĩgathira he ndawa wanyuaga cia hormones ndaheagwo ndawa arabu nona nginya tũtatu twa family bado no nderagwo nyue no tamaka ndirarega nginya gũcinyua nĩ ndaregaga tondũ ndarigwo rĩu rĩ maranjĩra nyue shift ya family nĩkĩ ndĩrabanga na niĩ nĩ mwana ndĩrenda no ĩtiguo no ndawa nĩ ndawa nĩ nyuĩte thibitarĩ nĩ tũcerete waigua Ngai gũtirĩ kũndũ mũtahungurĩte niĩ reke ngĩkwĩtiga no ona andũ metigagĩra Ngai rĩ mũndũ angĩanahungurio kũingĩma no yona kĩrĩa gĩtũmaga nginya andũ mathiĩ kũndũ matagwo nĩ kũingĩra ti kwenda nĩ gwĩkora na arĩa angĩ magũtĩkĩra advantage no na ũrathiĩ ũkera mũhunjia ũragerera maya akwĩra nini Ngai nĩ mekũheana solution ingĩ itarĩ cia Ngai si ndio mũndũ arakwĩra nĩwe wĩna kĩrathimo gĩaku ũkarigwo atĩrĩrĩ ena kĩrathimo gĩakwa atĩa nĩwe karĩ we Ngai yani ũkagerera maũndũ nginya rĩmwe ndathiaga ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkona andũ ũrĩa makĩhoirwo magwokoria atĩ kaingĩ Ngai ngo ndĩmwĩhia atĩa ũthiĩte wĩ mũrwaru tũthiĩte ndwarĩtwo ndĩ mũrwaru no andũ maroka makonerwo makagwa arĩa angĩ karigwo kaĩ niĩ ngo ndĩmwĩhia atĩa kaĩ Ngai atanyonaga na ndĩ haha nĩ ũrĩa ndwarĩte ũgacoka mangoro ĩkuĩte biũ rĩu mũgĩũka mũkĩte thabarĩ okay rĩu nĩ twakinyia mĩaka 14 okay muthenya ũmwe twĩ nake nyũmba akenjia kũnjĩra nĩ araigua ũru na nĩ anjĩrĩirie bado complaint na kĩmbrindi mũno we na nĩ twathire thibitarĩ twathiĩ thibitarĩ agĩthiĩ na agĩthimirwo na ndagĩtarĩ akĩmũria nĩkĩ gĩgĩtũmĩte mwage gũka thibitarĩ tene rĩu tũkĩũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ aratũria nĩkĩ gĩgũtũmĩte twage gũka thibitarĩ tene na mũndũ ũyũ atũrĩte irĩte thakame koguo gũtĩna hĩndĩ tũngĩakorire atĩ na haraka ya gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ anjia kũmbũrĩri tondũ nĩ ũndũ twamenyerete no arĩkia gũthimwo ndagĩtarĩ amwĩrire atĩ nĩ nderoima hĩndĩ ĩyo rĩu after 14 years ndagĩtarĩ akĩmwĩra nĩ nderoima nĩ twathiũrũrũkangire thibitarĩ kadhaa wagĩthimagwo na akeragwo o ũguo tondũ nĩ tũthiĩte nginya Thĩka tũgatũmwo Thĩka tũgathiĩ bado agathimirwo akerwo nĩ nderauma nĩ nderoima so does it mean nĩ wakoragwo wohete nda reke njuge ndanathambio ndanatwarwo thibitarĩ ngiura mũno ngathambio na ngĩthambio rĩa mbere ngĩcoka ngĩthiĩ rĩngĩ rĩa kerĩ o bado ngĩbrindaga ũguo ndathiĩ rĩa kerĩ rĩ niĩ ndagĩtarĩ ũcio niĩ nĩma nĩ ndaregire gũthambio tondũ nĩ kũgonio ndagonirio niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaregire ndaugĩte okorwo nĩ gũkua rĩu nĩ ngwĩrutĩra gũkua rĩu nĩ ndakinyĩte andũ ngona ngakaba gũkua ruo rũrĩa marwa gũthambio na nĩwona niĩ ngĩrega na ngĩrega ma ndagĩtarĩ ũcio athambie niĩ akĩnjĩra ona ndiĩtĩkirie tondũ nĩ ũrĩa ndaigua nginya ndaigua tamenete nginya ndagĩtarĩ ũcio nĩ ruo rũrĩa ndaiguĩte akĩnjĩra atĩ nyuma na nda no niĩ noka kũnyonia ndĩendire kuona results
riu aguka no kurukirira maroraga okorwo ni nda ukumagai ni ndiendire kuona na mutimia uria wandorite tondu hindi tutiari na uyu ri akinjira muco no menye uma nada ngimwira gutiri ndagitari ucio no kwenda guthambia kuona ni weherete meciria ni mamwana ni ndagite hope na ndo 2014 iyo mweri mwaka ucio wa 14 ri ni twakoretwo tuthiathiite thibitari ne twakoretwo tuthiite kugura igwa Thika so ndagitari ucio na agithondeka na hindi ungi conceive no ndiamenyire na hare twaikaraga ri twaikaraga first floor so ni mai ndatahire mai mitungi tandatu ngiambatagia iguru ndoguo ni go strain tondu na ndiamenya ndi muritu no ni ngirikia mutungi wa kiria wa gatandatu ndaiguire thakame ite kama ginya maguru ngira my sister atri he my sister akoretwo auma Nyahururu uka ku okite Kiambu ngimira atri he umuthi ni kiama tamakona ndinaturwo ni period no kuigua ndaigueka atia thakame yaitika na ni na ngirikia ngigithamba ngikibanga kama kawaida no thakame ndigutiga kuma ai ndaikara nayo by the way juga kiroto nikio kiandwarire thibitari tondu ndaukirire ndarotire ndi maternity ngiheo twana ona tikana nderirwo ni twana koguo ni hara ndahurumukiire ri tondu ndathie kuona kana karia ndonire ndathire kuhutia ngirwa pana ndukuhutia mundu agia kana ni athia gwikwo ki check up koguo ni hau niho ndokiriire ihenya hurite ngoro fiu makite riu fiu ngimwa akinjuria kari ki ngimwira ni ndiretekia ni kiroto ati ndire na twana twakwa akingimwira akinjira ati no we ngwira guthi thibitari na ndurenda ni ura muthire thibitari ni munogire si ndio tondu ni ndamire thina uria ndinona tora njokereire ringi no watigite did it stop at one point ni atigite ni atigatigite no na hindi ndathambia maita meri ni okire gitiga no ruo ruru rwa kiria ri no rwa kaida no ruranyita na ne nguthie nginya wiki igiri nayo no ndonaga hindi ni ndonaga ndisawa muno tondu ru ni we ukimenyerete hakiho ciothe hingo ciothe ni ndonaga ndisawa muno kwanza hindi iyo koguo ndathi thibitari ngithi Kiambu ni akundwara thibitari Kiambu ndathi ndahorwo mbica ndionanirie kindu tondu nona ukibreed ni rekaga kuonania no ndathi results ici ngiri gwituka positive ni ni mwiri ndagitari ngimwira gutingihotekeka no anga ndacenjerio results when wetikirie uhoro ucio kana ndu ni muikarite handu nginya mwakinya mukona to taka happen riu ni umenya mundu mwitikia muno na ni namenyaga gutire ndi ngakura kana ngakua itari na mbego yakwa kana itari na mwana koguo riu wana ndagitari atwira arari na nda we ni aregaga by the way we ni aregaga no ni namuraga ni njui niguo na ni njui Ngai ni ekaga to ni njui Ngai no ni agwika riu ni na witikio munene muno we ni atete mu yani witikio wake wari thi muno we riu ni uramunyita we ni urawambatia riu ni nambatigia witikio wake ngamwira ni njui ni ma to ni njui Ngai ni ekaga riu atwa ndu mugucoka ni ukurigitwo riu na wagire ni nguthondeka ni ndero thambio ni ndaregire magikugonia asa hindi ino ndoigwo ni thambitio meri riu ni ndagia ngiro thambio ni ndaregire tondu twacokire kwi ndagitari ucio tuonete thika ucio munene after riu kwirwo riu ndina ndoguo akinjira no thambio ngimwira ni ndiguthambio akinjuria niki riu ni ngimutaria ngimwira ni ndiguthambio no ni ageririe gutuhe ndawa twandikiru ndawa ciari cia mbeca nyingi ma tuka tukihacura tukithagirira gwitia uguo tukigura atuone kana no inyitirirwo no riu ni haria ndamenyeire ndaumite biu ndaumite yothe by the way ndaumite yothe ndona ni kumeumaga no ndiamenyete ni nda koguo ndaikaraga nyumba uguo ngauga ni thina uria wanjokereire ni wa breeding so ndaikara riu tiguo ndagithi thibitari ndakirwo ndi muritu na ni ndera ndagitari tima ngithi kwa my sister we ho tondu noigua ne hokete my sister onge waumite Nyahururu koguo twathire mwena wa Mwiki kwa my sister kumugeithia ngithie ni ndendaga kindu gya kunywa keu akinjira atiriri ureka atia ta wina nda na ningi mucokeria ngimwira atiri uyo ona ndagitari cia Kiambu ru ona we nduri mo ni ndarutira ho muhano tutwaranite o by the way na keifura he muhomete na wetekio tondu ni ona hindi ndo thibitari ndamwira
tondu ambire ngiuria mutumia umwe ngiuria mutumia umwe atiriri nona ndikiui ngiuria atiriri no ukorwo ni urabreed na wina nda ucio anjuririe ngane urekerirwo ucio nake ni anjuririe anjuririe uguo by the way na mathara ngimuria uramaanisha ati yes njire ni ni mwe maundu maingi muno ono ina ni nyina ajeria kurage to ina kamwe ajeria mwe maundu maingi muno na twathukirio ritwa biu gwitu ni ndiuma nyumba tonona ndiaumite biu riu arafu riu ni menyire ndina nda koguo riu ni hanire arafu ndui signs to ndui wage ndagia ni ma koguo ndui ura mundu arafu ndaikara ta ndimurwaru hindi ciothe koguo na ndiamenyaga na ndungiciririe tondu mwiri waku ni uyugereire maundu sindio maingi no riu ndamenyire ndinayo tondu my sister anjirie tuthie ngutware ndagitari wakwa ngimwira ndie na mbeca ngejera ndirakurihira ni tuthie ndathi mugikorwo positive hau no ndanyitirwo ni stress ya kiriu ni ndanyitwo ni stress no ni njurite biu urari gwatiriri sindio ngiuga riu hakiri oyo ni ndimwirire na njira ati ndamwira we no witikie ndina nda akinjira atiriri ni no njitikie uguo niguo kuri nditindanire ngiri nake na riu ndoe riu mara no ndona mundu anjira uguo na ndagitari cia kembu akwira riu niä gå tirä å ndå ingäekire no gwä tä kia tu netĩkagia tondå wa rä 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 u gå tirä å ndå ingäekire no gwä tä kia tu nĩwaiguire at least nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa mwagerete rĩ harĩ na kamweneni nĩwaiguaga ta mwahũthĩrwo yes nĩ nakenire tondũ rĩu nĩ namenyire wana arĩa maratindaga makiuga sijui anga ningĩkĩra mũtumia nda nĩ namenyire rĩu nĩ ndĩkuo ndĩ sawa watina kuma business ai oi okay okay rĩu after ndeo ya mbere kuma rĩu tũkĩingĩra mwaka wa 15 mwaka wa 15 tũrĩ nake nyũmba rĩngĩ 16 au gũthiĩ kũthira 16 au ũguo akĩnjĩra nĩ araigua ũru rĩngĩ nanyita rĩu ĩrĩa nĩ uma biũ ĩrĩa nĩ auma biũ kwanza aumĩire taũni ĩyo nĩ ya mbere pole sana huyo ni miscarriage hiyo ni miscarriage ndio. And at this point I want to ask ni muonaga cancer therapist kana cancer at one point because ona meciria riu manyu matari atia in this situation but ni ndameciria maingi muno ni by the way ni ndakorwo na stress no rimwe ndagiamenyire nona tondu ndamwira tu adopt ni ndamwira mu pressure kapio ndamwira nginya tu adopt wenda kunjira ona ndanjira ndarenda kana ki we no kunjia ni tukumenya mwaka wa 15 wa 16 ni twaingira mwaka wa 16 turiona kanyomba ringi akinjira bado ni araigua uru na tukiona tondu ria mbere twathie kwi ndagitari aturire niki giatumite mwage guka thibitari tene tukiona ni wega tuthie thibitari okay twathie ni athire na agithimwo na bado akirwe na ndengi okay riu ni nda ya keri na ndagitari akimwira riu ndukaruta wira murito asa okay ndukaruta wira murito no we ngwiciria kuringana na mathina maria twahitukagira tondu wana mbeca gutiari uguo muno we riu we ni arutangire wira kaba kwaria ma tondu we arutaga wira wa gutuma we ni arutangire wira okay na arutanga wira muthenya umwe riu ndi wira-ini riu nakoretwo nagura gatuthi ni narutaga wira na gatuthi okay riu muthenya umwe akihurira thimu ahurira thimu akinjira toka ni engethie ngimuria kariki akinjira we ni gwithambaga mbafu na athie kuinamirira sijui anganjiria anga ni guthia kioro athie kuinamirira ati ni aigua ena kindu ta kiroima ena kindu kiroima riu ni twathire nginya thibitari tugithie thibitari Kiambu okay twathie thibitari ira twathire yes ni arorirwo no arorwo akioneka ati yes iyo ndanita kuma roima no ritu tiakomire thibitari tondu yari private na tutiari na mbeca tutongiuga akoma private ni tukuriha thibitari tugitumwa Kiambu riu twatumwo Kiambu ni athire na akirorwo na ndagitari agitwira ai iyo nda ni njikuruku biu riu gwetwika ni kwandimitwo na andimitwo riu ndagitari agitwira riu iyo nda no tweterire yume tondu gutiri undu ungi tondu iri kurikia guikuruka ni uguo riu gutiri undu ungi iyo ni nda ya keri we ni akomire thibitari na ndekiuma
okay yarĩkia kuma yes nĩ twaumire thibitarĩ na tũgĩcoka mũciĩ no tũgĩcoka mũciĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndigũikara thĩ ndĩgua rĩngĩ rĩu nĩ anjirie kuoya stress cia gũthama okay nĩkĩ nĩ ũrĩa warega wĩigire ndũgũikara nĩkĩ no andũ rĩmwe nĩ mamenyeraga mũndũ mũno nona so rĩmwe na rĩo ndaga gũcenjia arabu rĩu nĩ ndaigua ta ndĩ mũrwaru ndaigua ndĩranyitirwo nĩ ta depression kĩũndũ nona so ndonaga ngarĩra rĩa gũkũ nĩ rĩrathũkĩra nona tondũ ndayarĩ ya mĩeri nĩ athiaga 5 rĩ ndiĩtĩkagia no yume tondũ na nginya mwana ũcio nĩ aregete kuma biũ niĩ ndekĩrĩirwo maĩ cuba 5 ite ndĩraigua ruo ngarutwo ngatwarwo rĩmba ngakoma ngarĩkia mũtumia ũmwe nĩ wanjĩrire Muso nĩ ũrĩ kana ngĩmĩra aca akĩnjĩra marĩu rĩ we nĩ ũgirĩtie nginya mwana waku ũmenye ũrĩa ũmũnyitĩrĩire mũno kota ngĩriricie tondũ nona mũndũ mũkũ na mũndũ wĩ muoyo matingĩikarania bethe njuga nĩ andeithirie na ngĩona nĩma koguo rĩu harĩa ndetĩkĩrire no ndaheirwo gatawa tu akiuma mathaa maitũ mathiĩte mũno no nyende tũigue rũgano rũ but finally mũgũka gũconceive na mũkanyita rũrĩa mwĩna kana ka 8 months nĩ kaĩ karitha mũgũconceive no igua nĩ ndathama nĩ ndanyitwo nĩ depression ndathamio ndatwarwo mwena wa Mwea ndatwarwo rĩ we nĩ acokire na Nairobi tondũ naigua rĩu nĩ kũndũ kũgeni aikaikara rĩ agĩcoka gĩũka Mwea gĩũka gĩconceive rĩngĩ ndaconceive rĩ ikiuma nĩ aumire na mĩeri 6 nĩ aumire na mĩeri 6 after hau rĩu nĩ nderire Ngai rĩu ruo nĩ rũingĩ tondũ ndĩrauma ũrakoma thibitarĩ no no komaga gwa atumia koguo atumia marakũri gaku ena sarĩ ũkarigwo kuga atĩa na andũ maretera wĩnũke no niĩ nĩ ndahoire Ngai ngira Ngai mũthenya ta ũmũthĩ nima ndagũthaitha ũkareke nyume na kana gakwa thibitarĩ tena na ningene ta atumia arĩa angĩ so nĩ ndaconceive na ngoma kenda kũnyenderia guoya ũrĩa rĩngĩ hĩndĩ no kauraga mbura gũgĩkorwo kũrĩa tũikaraga nĩ twathũkĩirio indo nĩ mbura tũgĩkora mbura nĩ ingĩrire koguo ihinda rĩrĩ rĩa gũteithia mũthuri ũguo gũtaha maĩ rĩ ĩhana terenda kuma rĩngĩ ngĩthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ĩna mĩeri 2 ndatwarwo thibitarĩ rĩ ngĩcoka ngĩrwo njeterere ngĩrwo ndikaĩke wĩra ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩu nĩ bed rest total bed rest gũtirĩ atĩa kana atĩa no kũrĩa na gũikara yakinyia mĩeri 3 nĩ kuoho ndohirwo nĩ ndohirwo McDonald Stitch nĩyo ndekĩrirwo so nĩyo watindĩkanire nayo nĩyo ndatindĩkanire nayo nginya ũkĩheo kana nginya ngĩheo kana last year nĩ ka last year mweri wa 10 kwenda ũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau na njĩra nguhĩ nawe Muso nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩa okay mwĩroreri wa Kameme ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ we no ũkorwo wĩ hau na nĩ ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ta manahĩtũkĩire either makwaga mwana kana makũnyũrũrio nĩ andũ arĩa mũikaranagia nao nĩ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro ikara kwa Ngai no gĩa na wĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũkũrathima niĩ angĩkorwo nĩ naikarire mĩaka 18 itarĩ mwana na Ngai akĩndathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkia wanawe wĩ hau ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya tondũ ndũrĩ kĩndũ wanawe Ngai nĩ egũkũrathima ndũgakue ngoro ikara kwa Ngai na Ngai nĩ egũkũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no tũre YouTube channel yaku njigue nĩ wĩina na nĩ nonjĩrire mwĩroreri hau atĩrĩrĩ mũthimi ũtarĩ kana ma mũndũ nĩ akorwo na ruo rũingĩ mũno no tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ rĩ na gũtirĩ ũndũ Ngai ũndũ ũmũremaga rĩ maithu tũikara almost 20 reke njuge tondũ kuma 205 ta mĩaka 20 o gweterera o twetereire no na ndĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ wĩhe hinya na weterere na mũno mũno nĩ gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka na Ngai no oka kũrathima mũndũ mũrathimwo mũno na ndakona harĩa gakũre na kuonge na makai merĩ angĩkorwo nĩ mũgũkĩra tũngĩ mũrathi mũtanahĩũka haya na channel YouTube yakwa ndĩĩtaga Muthoni Nyaga ũngĩ search nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa no subscribe hĩndĩ ĩngĩ ndũgatũinĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ngamũinĩra nĩguo mũrathimwo mũno na nĩ ngatho nĩ gũka kũgayana rũgano rwanyu na ithuĩ na we thank God tondũ tugaga mawĩko make rĩmwe kĩũndũ kĩa Ngai ndataũkagwo no nĩ ekaga ciĩko ciake na akegocithia
mwathie muthie wega asante sana murari wa Kameme TV reke tukinya udi kuruta na ndikuongerera ni waigua na ririkana thabari iyo no utwaranire na Ngai of course madagitari mekuona no makwire report nyingi itiganite no nginya utwarane na Ngai na ngumenyithie horo wa mugithi kure mwena wa Mwea kure mwena wa Quiv Lounge 2nd of August Saturday no yukite unyitane na mundu gwitwo first officer Jeff Joroge na mundu gwitwo DJ Kariz mugithi rugakorwo we live haria thini wa Kameme FM na Kameme TV ndukanae gutigwo ni ndumo yo njega muno makiria kuria mwena wa Quiv Lounge thini wa kuria mwena wa Mwea. Mark that date 2nd of August ni weekend ire giukite unyitane na team Kigwa kuhihwo muruji tono sisi mware wangethe gathoni wanganda kire haha jeteire ta minister wa finance gathoni wagirite nigetha makirehe mohoro ma tha imwe ngurekererie nigetha makunengerie ugie na hwaini mwega ithuĩ Ngai ende na tukinyaniria turokane muthenya wa rucio ugie na hwaini muhoreru na murathime njitago no sisi mware wangethe nginegeria andu a mohoro ma tha imwe ndukae kunyegenyera mutambo. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.